Kenyatta ndari atuige president agire giti kiu na munyaka wa Ngai. Moi ndari atuige president etagwo the passing cloud tondu ari weakling, the passing cloud that stayed for 24 years. Gibaki ndari atuige president etagwo General Kiguoya. Uhuru etagwo murebi wa kawaida, ona da gutire mundu wa mwitikagira tondu etagwo murebi wa kawaida. Oyo wekuo thaa ici ucio at least yake ni tukiu etagwo muici na murogi na muragania na no atuikire. Riu mundu urageria kuga ati Rigathi wa Gachagua ndagituika president, ni tukwenda turehere that perfect candidate. Kindu kimwe ni ndiramenya Rigathi wa Gachagua mundu gwitwo Uhuru Kenyatta utire muthenya angikorwo agisupport presidency ya Rigathi wa Gachagua. Ndangenda kugie na uthamaki ungi kana nyumba igi go produce muthamaki thiini wa kirima. Koguo tugi support TG ni turamenya turamu support ithwe turi andu a Mount Kenya, anyitane na andu aria angi mathondeke thirikari. Uhuru nowe mutireheire, nowe watureheire mundu wetirwo uyu Kasongo. No menya Kasongo Uhuru ni angioete mundu ta uria etagwo wote Kalonzo, tondu na Kalonzo ni akire na kura nyingi gukira Kasongo hindi ria makinyitanire, no higi ni amanyitithanirie. But Uhuru had a choice, ni angioete mundu ta Kalonzo no agiturehera mundu ucio. Uhuru agicoka agiturehera Raila, Uhuru agicoka agiturehera Matiang'i. Ni ndigwiciria Uhuru ni go support Rigiji, no ndagibatara kumusupport, ithwe ni tukumusupport tondu power belongs to the people na ni thayo.